Jehova utuhe tabarĩra njega Jehova ona utuhe kĩambĩrĩrio kĩega gĩtagatĩ kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega tondũ wĩ watha nyingĩ twene na moko-inĩ maku maiyũirwo nĩ tha ũtũtongorie na ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na ndahoya na mauma nini ngĩmenyaga nĩ maingĩ mũno tũngĩenda gũkwĩra no we nĩ ũmoĩ na nĩ ũkũmahingia thĩinĩ wa ihinda rĩaku na ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩa tũgacoka tukaiga thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Good morning mwiroreri wa Kameme TV o rĩngĩ nĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV o tondũ ndagĩkwĩra njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe tũgĩtirithania nawe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ kuma rĩrĩa cirĩ handa all the way thinacara rĩu na ndagĩka 5 na twĩtirithanie nawe nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ no tũrĩa ndagĩkwĩra mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo nĩ egũkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ kahinda gatakĩrĩ kũraya no kwa ihinda rĩrĩ nĩ wega ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩgetha tũkĩmenye uko pande gani ya nchi yetu ya Kenya kwanyu gũtariĩ atĩa rĩera rĩtariĩ atĩa for the past 2 days kana thikũ igĩrĩ ikoretwo ho nĩ gũkoretwo gũkĩheha kũngĩkoneka ta gũkura koguo ndiũĩ kwanyu gũkoretwo kũhana atĩa nĩ wega ũgĩtwarĩrie mĩtambo-inĩ itũ yothe ya ũkinyanĩria harĩa hothe ũkĩrĩ ũngĩhota kũnyitanĩra na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook good morning ũngĩhota gũtwandĩkĩra kũrĩa mwena wa X ona kuo nĩ tũkoragwo tũkĩamũkĩra mawoni maku good morning ũtwĩre kũu na kũgerera 21182 ona kuo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nawe timu kĩratha kũrĩa mwena wa WhatsApp nĩ gũkorwo ngĩmũrora ngona nĩ mwarahũkĩte o mũndũ harĩa arĩ na mwakorwo mũgĩkĩnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ ta mũtugo nĩ twendaga gũkorwo tũgĩgĩthoma kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwega na nĩ wega hihi ndĩgĩthome verse ya mũthenya wa ũmũthĩ kana gũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Thaburi 34 Thaburi that is Psalms 34 nĩyo ndĩragĩetha ha 34 1 2 3 4 harĩa mũhari wa 8 ĩrĩa rauga atĩrĩrĩ atĩ camai muone atĩ Mwathani nĩ mwega kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩtharagĩra harĩwe atĩ taste and see that the Lord is good nĩ wega ũcame na wone atĩ Mwathani nĩ mwega na kũrathimwo nĩ arĩa moyaga kana metharagĩra harĩwe who take refuge na makehoka Mwathani koguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ wega tũcame ũrĩa Mwathani arĩ mwega wendo wake nĩ mwega na tha ciake nĩ atwĩrĩhagĩria o rũcinĩ na agakorwo agĩgĩtũhe grace kana ona hinya wa gũkorwo tũgĩkinyũkia ikinya gwa ikinya koguo kiu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ o tũgĩthiaga na mbere kuona ũmũthĩ nĩ mweri tarĩki 8 nĩ mweri wa 10 na gũkorwo twanjĩrĩirie mwaka ũyũ ũgakorwo na mĩambatĩrĩro ũgakorwo na mĩikũrũkĩrĩro bũrũri witũ ũgakorwo ũgĩthukio nĩ maũndũ matiganĩte oho gacagaca-inĩ gũkorwo gũkũgĩa na maũndũ mega tondũ kaingĩ nĩ tũroraga hihi maũndũ marĩa marathiĩ ũrĩa matagĩrĩire no o gacagaca-inĩ ĩyo kũrĩ mwena ũngĩ ũngĩikara thĩ ũcũthĩrĩrie ũrore na mahe kaũndũ kega ũngĩona hihi karagĩthiĩ na mbere tũrĩ andũ kaingĩ na nĩ tũroraga maumwo no tũngĩikara thĩ tũcũthĩrĩrie na kinyi kuma mwaka ũrĩa wanjĩrĩirie tũkĩhingũra January 1st nginya hau tũkinyĩte ona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku definitely I am sure he kaũndũ kega kathiĩte na mbere o kũrĩ ona moritũ mau o kũrĩ na mĩambato o kũrĩ na mĩikũrũkĩrĩre there's something good kana he kaũndũ gakoretwo gagĩkĩhappen ndagĩkwĩra niĩ njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe na nĩ tũgũtirithania nawe all the way nginya rĩrĩa cirĩ handa kĩndũ gĩgwĩtwo thaa 4 cia rũcinĩ tũterete nawe tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũteti no tongoria na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩgĩa nginya na ndereti njega mũno makĩria koguo wakwa ndagĩkwĩra wakwa nĩ gũkũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria harĩa thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV Kenya mwena wa Facebook warika kuo nĩ gũkorwo ngĩrora arĩa marahũkĩte hamwe na ithuĩ na ona tũguo ndagĩkwĩra kũgerera 21182 ona kuo no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũkĩmenye kwenu upande gani mũrakiuga atĩa
Nikana nĩ mũthenya wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na nĩ njũĩ maũndũ mau mothe tũgũkorwo tũgĩkĩmarĩria tondũ mũthĩ National Assembly kana bunge nĩguo gũkorwo ĩgĩtuithania mbivu na mbichi hakinya nĩ kũhagũra deputy president mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua, na mũthenya wa ira nĩ arakĩrĩ na mĩario na ararĩria Kenya na aretambũrũkia na nakiuga ũtonga wake kũrĩa umĩte. Nĩ ndĩronire mũkĩmake joke mũkiuga my brothers munaona vile watu wanaachia brothers zao mani koguo brothers haria muri haria magiciaranirwo na brothers magikara makimenyaga uguo niguo brothers magikaga. Anyway ni nde twekire nene muno makiria muthenya wa umuthi kuria bunge ni gukire na maundu maingi but no tuguthie na mbere gukorwo tugikiaraniria nawe o tugithiaga na mbere. I want to remind you tondu guku ni kuo mucii wa Shekeri ni gukorwo gikunengeria Shekeri kahinda gatari kuraya aria thiini wa star 317 hash ushoke wikire between 70 to 1,000 Kenyan shillings. Ushagure box between box number 1 all the way to box number 5. Tuthanduko ni tutano, we ni kuhihinya star 317 hash ugekira gatagati ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1,000 na we koguo ukakorwo wina mieke yaku ya kwihotanira either 200,000, 200,000, 395, any amount of money. Box no ikorwo na besha any na ginya ciringi 500 na we koguo ni ugukorwo wi muhotani either witu wa mbere kana wa keri kana wa gatatu kana wa kana, tondu ahotani twinao ni ahotani ana rushini ruru rwa umuthi star 317 hash 70 to 1,000 Kenyan shillings. You choose kana ugacagura between box number 1 to box number 5 ugakorwo uri muhotani. Twarie ciĩgiĩ gĩthomo tondu mũtũrĩre rĩu nĩ ũgarũrũkĩte na nĩ wega kũhe mwana waku kothi angĩteithia nayo mũtũrĩre-inĩ. Wamwandĩkithia kũrĩa mwana wa Span Institute of Technology college ĩrĩa ya kĩrĩu ĩ mwena wa Murang'a County o harĩa Keno, mũrutwo ena mweke wa gũkorwo agĩthomithia kothi iria ciĩ kũu. Kothi icio nĩ ta medical and health sciences, kothi ta hospitality na tourism, electrical engineering, catering na accommodation, hair and beauty, fashion na design, artisan na craft courses nicio tugucinirira, electrical, mechanical, tailoring na kothi ingĩ nyingĩ. Arutani othe kuria mwena wa Span Institute of Technology ni akinyanĩru kana ni qualified na igeranio iria ciĩkagwo kũu nĩ cia NEC na mena hostel cia anake na cia airĩtu. Ni mathomithagia part time, magathomithia full time na magathomithia weekend kũringana na mathaa marĩa megũkwagĩrĩra we. Mitambo kana equipment iria ciĩkuo nĩ cia kĩrĩu, koguo mũrutwo akiuma kũu akoragwo arĩ tayari kũingĩra thoko gũkorwo akĩruta wĩra. D- nĩyo ũrabatarania nĩgetha wĩke artisan courses. Grade ya D kana D+ nĩyo ũgũbatarania nĩgetha wĩke craft certificate courses. Nayo grade ya C- nĩyo ũgũbatarania gũthiĩ na igũrũ nĩgetha wĩke diploma courses. Me Murang'a haria Keno wahĩtũka mũkawa wa OJ 100 meters. Namba ciao nĩ 0708 734 848 0708 734 848. Ni Span Institute of Technology na ni a hub of skilled hands and innovative minds. Mena rurenda www.spaninstitute.ac.ke. Jitikirie na njĩra ya gĩtĩo ndĩkĩrorera makĩarahũkĩte hamwe na ithuĩ manyitanĩire na ithuĩ kuma ituri itiganĩte cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra kana ndĩkĩmatambũre. Njoroge Kaimenyi mekanika wa Thika twĩ hamwe mũno nĩ ngatho. Bethi Wanjirũ wiki Bwezi ũkaiga nĩ kũratũnyitĩra. Good morning. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary Hector wĩ kũrĩa mwena wa Gaturi na mũndũ ũgwĩtwo Thaita wa Wangũi wĩ Naivasha Karagita, nawe nĩ ngatho nĩ gũikara thĩinĩ wa mũtambo. Mary ũgakiuga warahũrĩrwo mbarĩ yothe ya Macharia wa Wokabi nĩ makĩarahũke magakĩmathe. Mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ngugi wĩ kũrĩa mwena wa Ruiru nĩ ngatho. Good morning. Wakĩrĩ wa Murera. Good morning Murera Kibo twĩ hamwe mũno. Blessed sana. Mũndũ ũgwĩtwo Munyĩrĩ wa Waya Nonsizi Kakĩhumo athire bunge. Aca ndathiĩte bunge Kĩhumo nĩ arakĩrĩra kahinda hwaya aragĩtwarithia tabarĩra ya nditimũrano nginya aragĩtukĩrĩrwo na mwana wene nĩ wega agagĩkoma ikai, koguo nĩ egũkĩigĩrĩra kidogo nĩ ekũnyitanĩra na ithuĩ kahinda gatakĩrĩ kũraya. Abinjeri good morning. Na
mundu ogwitwo the truthful man the truthful man who muthenya wa ira na wakiona brothers how people are doing to their brothers kugwo ni wega mundu kirira brother yake akorwo agikimuthitura akimwira nuona venye mabro wanafanya huku nje. Haya, mundu gwitwo Eric Batika wikora Naivasha ngakuona, thank you. Bukayo Messi Saka wikora Sikuru present na mundu ugwitwo Susan Wakuria onawe wikuria mwena wa Ruiro Damu, thank you very much. Team Ricky Rather on WhatsApp wachani watambue. Mary Hector I see you. Guthuita wa Ngoi good morning we Naivasha na ngai kuona ringi. Chief advisor good morning we githoragia 44 we mutambo-ine we igora haro Grace wa Naivasha na mundu gwitoro Jawanyama ndumiriri urumwe witu niguo hinya witu tutikamenwo twimene. Very beautiful, thank you very much. Mundu gwitwo Grace wa Naivasha na akiakera huke waweru wa digital ngai kuona na inyuothe muri thiini wa mutambo wa Kameme TV. Thank you very much. Otadage kwira maundu ni maingi muno ngatheti cia muthenya wa muthi ikoretwo igikuwa no rero ikwite Boritatha ni ciige mundu gwitwo deputy president ni tukorora ciige kindu gigwitwo mutambo mweru wogima mwega wa mwiri ururani na kiumia kumira wakiruguririo mubango wa kindu gigwitwo SHA shifa ciothe hamwe na kindu gigwitwo naguo ungumani uria kiri kuo muno makuria kuria thini wa minister kana ministry ya kindu gigwitwo mathako na ni turakiona riu ni kuri na kindu gwitwo kana mundu ugwitwo governor wa Kirinyaga no anwa iguru ni rakirikirie kurikia kiria term yake ta kindu gigwitwo COG kana chairman wa county of governors kugwo ni wega tuko tugikirora maundu mau mothe no kwa ihinda riri tukembe tukirathe riera tugicokereria tukorwo tugikimurika magatheti twina mundu gwitwo kijana wa Mwalimu Zack guku thiini wa studio shitu kugwo kwa ihinda riri twambe turera riera rigwikara tugicokereria tucokerie na magatheti thiini wa Njuki Muhungirwa ndukai guthikura ihu. Kirago geithio ringi mwiroreri tondu mwega ndakigeithagio rimwe na ngunyite ugeni thiini wa ikereka riri ria kindu gigwitwo Njuki Muhungairwa tugikirika na njira nyandaruku thiini wa maria magikirirwo urito thiini wa ngatheti citu itiganite guku thiini wa bururi witu wa Kenya. No mbere ndaya good morning no arahuko wega na tugacokeria Ngai ngatho ni gutuhe muthenya ungi mweru nigetha tukorwo tugikinyitanira nawe
haria hothe ukiri nie mwaro wa Ng'ethe ndikinyitirire mwaro hari mundu gwitwo Maina Kihumo kahinda atari kuraya ne ukorwa kinyitanira na ithwe no kwa ihinda riri ni tukorwo tugigitirithania nigetha tukorwo tugikimurika maundu matiganite koguo maundu no nginya magithie na mbere kuririkania Facebook turi live no nyitanire na ithwe hau no korwo ugigitwira we mwena uriku no ucagire thini wa ndereti tukiri nacio rucini rwa mothe 21182 ario namba itu ya SMS hara page ni Agnes Nonsizi onawe no wakirika hau tukigeithanie nigetha tukorwo tugikiaraniria na of course tukorwo tugigitereta hamwe ciigie uria bururi witu uragithie na mbere na maundu maria magikuite kana maria magikiriirwo uritu na maria magikuite buritatha tondu regardless ore guikaire no nginya maundu magithie na mbere ndire wika ndina kijana wa Mwalimu Zack guku thiini wa studio niwe tugukorwo tukiri nake hana Jojo na pin strip suit good morning araku in a pin strip ni modo gwetwo Mr. Jonjo no ekiraga icio ciumaga haria London ciake ciokaga ikuetwo na ndege era wari mundu Mugikuyu yes he nginya agithagia andu na kiria ena gloves negetha mutika ena gloves mutika mugwatie I know uyu wanyu good morning horo waku ndiye na uruni ukuraria thayo ndiramwiroreire nginya utuku muno na wahota kwara tondu nake DP egukiaria I know aria mathamau na makiria na he kaundu araugire ndirona atiriri na kweli nima ni araria matondu araugire atiriri nie ndathukumire riria economy ya Kibaki ekawega orona ni araria ma riria kwari na economy tita thaici yari stable tita thaici na niwe we haria no ni ara admit ati economy kwenyenyu njega ati kabera ya Kibaki niho ndathukumire niguo Nikugo nigutwira atiriri ni mani aramenya na gwikaire itikwega niguo abo mageithie nigetha tugithie na mbere geithie mwiroreri wothe uri uratwirorera guku na diaspora na kuria mitambo-ini Facebook YouTube kuguo the yes nginya X niguo kuria mwena wa X na tukiuga X tutirauga X ucio taiga X mutambo X mutambo niguo othe maratwamukira tumageithie na nitwakena na ucoke wamukire ngeithi cia kama Texas kinyozi haria 87 mario hau na Wairimu niguo na wamukire ngeithi cia Gerard Karoki ario haria Ola Energy mena kawira niguo no mararuta wira niguo na wamukire ngeithi cia Wanyuike wa Kung'u ario kuria diaspora niguo thank you muno ucio ni mundu gwitwo Zack na riu Saimo mwerekeri wakwa ngwenda tugithie imwe kwa imwe nginya ngatheti ya kindu gwitwo People Daily na ngatheti no hoto nginya gukimithoma kuria mwena wa online rugano rero kwitwo kana wikirwo urito muno wakirora haria karatathi kana display page ya mbere of course rero kikwete urito muno ni rugano rwi karatathi namba 4 na ritwa itingi ni cia mundu gwitwo Deputy President hakwejuga nginya mnuto ndegacagwa rigacagwa nitwamenyerete miaka 10 ni mingi yes na agikiaria horo wa utonga wake kana DP displays vast wealth agikiuga kuria utonga wake urakiumite rugano rwa kuwa haria karatathi namba 4 Saimo wake nginyukia hau ni gukorwo ngikena ikaiga ati ni akoretwo ru agithathaura ni muthenya wa ira ni arakorirwo agikiariria a Kenya wa mbere ni ndu akorwo akenda guteaniria kindu gigwitwo motion ni gitwaritwo kana endekithia gitwaritwo kuria ria gukorwo rigikimuhagura na akauga maundu mau mothe arakirunye kite maundu mau mothe aragitarirwo ni matire na magoro kana thia baseless na ni magokorwo magithukia aritwa riake na nirona ni andu amakorokeire kindu gigwitwo power kana
wathani na njira nene muno makiria na arakiuga claims icio cia kindu gigwitwo ungumania magikiuga ati brother yake wakihurukire mundu gwitwo former Nyeri governor Nderitu Gachagua arakiuga imwe kana utongomwe wake urakiri hau na arakiaragia muthenya wa ira kuria mwena wa mucii gwake thiini wa Karen na arauga muthenya wa muthi ni agukorwo agikiyumiria gukorwo akiitetera kuria thiini wa National Assembly in the afternoon kana mathaa ma miaraho muthenya wa umuthi na ni arakiaririe gwa kahinda karaihu na arakiuga andu aria mekuona maundu mau maramuigirira ni magukorwo matire na maguru na ni propaganda theri na ririkana motion ino itwaritwo kuria mwena wa bunge ni mundu ugwitwo Kibwezi West MP Mwengi Mutuse niwe ukoretwo agitwara horo ucio na arakiuga Mwengi Mutuse hihi ndakire na umenyo wa maundu maingi na nikyo hihi Deputy President arakiyumithie muthenya wa ira gukorwo agikiariria a Kenya gukorwo agitamburukia na gukiheana uhoro wa maundu maria mothe arakirwo niekite no tonga wake muno makiria ni juni ronire akiaria ni nderoreire true iraraiha muno ni araririe we ndirakinya handu ndireherera okay ningi ndiracoka niguo na no araragia ningi ndireherera ndacoka ndirakora no araria nginya news cia thaa 3 ngwiciria we uracithomire machirita niguo tondu arari no na nyambe gwire nonsense uhoro uyu wa impeachment ri ni political koguo arauga ndahititie muno tigana na legalities ni political okay ni uteti na nikio araigua muthuri uyu tondu augire is a truthful man ni aragia ma riu ona ndirenda atuhe maingi nyinga ingi gukira uria meno tu iratuma huru ona ni atige kwamba kuheana yake okay aheane nginya thirikari atwire githurano twekire haha okay nigetha tuhotane okay mbeca iria cia ndani cihana ihana atuhe uhoro because he is a truthful man no handu haria arahitirie politically ni ku apologize ndangiraherire thiini wa siasa ri yes ke kanitha ni sawa ke uteti ona Jesu auga ukai kuri ni inyu mutitikite mirigo ni ngumwaura na ndaugaga mirigo iri kuauga yo no hakinya ni giuteti ndwagirirwo ni ku apologize face your enemies urugame ta mwana wa mau uguo ugaga niguo utuhe uhoro face your enemies nigetha thu ciaku ciegete iconoke koguo haku apologize politically haramutuire weak okay ndagirwo ni gukorwo akihoya muhera gisiasa siasa hihi ona tungicemania nawe kiharo ni urarugama gite fulani ndirenda ku apologize is weak hihi ni kuonania hihi ni arona ta aititie kuringana na murugamo wa kiuteti actually giuteti ri aronanirie tari muhitia tondu ni arauga ona mahitia mari gikorwo njikite munjohere no muthenya wa ira ni aronanirie atiriri ndirenda actually ona aramekire ati handu ha guthie bunge kuruta wira kuri etitwo 5 umuthi aheo mathaa meri defend aroya make mana kuga aca ona family yakwa matiri hindi marutite wira na thirikari onani aheane uhoro uria wiki wi wa ma na hau no wauga brother uyu ri ari na indo na no ne na rimwe kaba gukorwo na brother haria ndirari ngithikiriria ri he mundu rauire atiriri na Kenya ngari kuri andu mena mbeca guku njari turera na gutiriki gutiri mbeca riu ndironire mundu aragie hake mundu aragie haria he hake ukaragia haku yes gutiri na mbeca tukira rugano rugo ni arekire wega ni kwamba guta ino erari riri ni ku preempt uria gukorwo ni gutuhariria atiriri mwanake uyu aramwita mwanake uyu twarite affidavits na agatwara motion ri ona korwo arari mwanake mwihokeku ni angirikite due diligence akamenya kambuni ino
nĩ dormant. Kambuni ĩno ona ndĩrĩ yahingũra bank account. True. Foundation nĩ ya kũrĩhĩra ciana thukuru. Na arauga ciana cia ndigwa, arauga ciana cia single mothers, arauga ciana cia people with disabilities. True. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ mũthuri ũyũ mwanake ũratwarire motion ndaneka due diligence, ũthuthuria mũiganu nĩguo nĩgetha onanie atĩ kwĩna thĩna. No he ũndũ njĩraga andũ, kũruta wĩra na thirikari ya Ruto wahota gũthũkia CV. Nĩũronire Mũnyaka akĩrega wĩra wahota gũkanathiĩ gwetha wĩra atĩrĩrĩ, angorwo no arutĩte na aya rĩ, tafadhali tũtigũkwenda kana ona hihi wĩhake gĩko. Kĩrĩa hihi kĩranistrike mũthenya wa ira nĩraigire atĩ rĩa mbere nĩareyumĩririe kuga kĩrĩa kĩratũma matũkane, makorwo na njatũkano na mũtongoria wa bũrũri, akiuga atĩ nĩagiririe gũkorwo agĩtĩkĩra kuovaci kana kũrora andũ makĩeherio kũndũ gũgwĩtwo Nairobi River gũtarĩ na mwerekera wa kũrĩa ekũmaroria. Hihi ũndũ ũtakĩraigua, hihi nĩronire ũndũ ũcio ta wĩna no ũtũme matũkane na njĩra ĩyo? Aca, hau no handũ aragĩcara, wĩragwo mũthii na rũĩ nyitagĩrĩra marerũ. Rĩu hau no kwĩnyitĩrĩra marerũ nĩguo. Okay, nĩtuge atĩrĩrĩ, gũtiarĩ right kũmomorera andũ hĩndĩ ĩyo mamomoreire, nĩ mangĩamahete alternative. Ona maturĩte maugĩte atĩrĩ, he maũndũ merĩ kana matatũ twatũrĩte twĩragwo, gũtikamomorerwo andũ ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa kũraura na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho, kana ona gũtikamomorwo. Tũrĩambaga tũkoya andũ tũkamahe alternative, tũkamatwara handũ nĩgetha tũgacoka tũgegata tũkamomora. No ũrĩa macokire magĩka, mekire the opposite. Kaũndũ kangĩ twerirwo na president nĩarũgamire akĩaria akiuga DP ndagathumbũrwo na ndakanyũrũrio. Ũrĩa niĩ ndũrĩte mĩaka 10 arekire quite the opposite. Kusema na kutenda tofauti. Ũrĩa Moi erire Saitoti, urafiki na siasa ni tofauti. Rĩu nake areka tofauti. Ona tũtinanina mĩaka ĩrĩ ya wathani wao, although nyonaga ta maikarĩte 10 nĩ ũrĩa matũrĩire, nĩ ũrĩa gũikarĩte, nyonaga ta already matũthiũrũrũkĩtie nginya ũkona ta maikarĩte 10 nĩguo. Ũndũ wa gatatũ, marĩkia ũhoro wa campaign na mathurwo magĩcoka campaign o rĩngĩ magĩcoka ngari igũrũ, makĩgũra speaker ndaihu na nene cia gwĩka ningĩ campaign. Na nĩkĩo ũronaga Akenya makiuga haha he project yaronjĩtwo na ĩkĩronjwo rĩngĩ, atĩ barabara ĩronjagwo kuma Gĩkira ĩgacoka ĩkaronjwo kuma ĩka 5 ĩkaronjwo rĩngĩ kuma hau gatagatĩ ka Nduma o kilomita hena gabaũ ga kũlaunch the same project. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, Akenya nĩ maroria, twamũthurire mũgĩcoka campaign, nĩkĩ mũtwĩkĩire? Nĩ atĩa maũndũ marĩa mwatwĩrire nĩ maũndũ marĩkũ mwĩkĩte? Ona ũrĩkũ mũhuti ũguo morote muge haha nĩtwaugire na nĩtũrekire. Akenya marauga aca, andũ aya gũtirĩ wĩra marutĩte. Na nĩkĩo harokire rĩu, tigana rĩu na Gachagua, haroka atĩrĩrĩ, angorwo nĩ mũrathiĩ rĩ, nyinyi wote hau nĩho harahũthĩrirwo phrase ĩrerwo kuba ndereba kuba bakanga. Atĩ bakanga ndakambe gũkwambia tũcokerie fare. Tondũ ndwĩheragwo atĩa makanga rĩ, nĩ araia. Makanga nĩ araia. Nayo nĩyo perception. Na perception nĩ njũru mũno thĩinĩ wa politics. Atĩ makanga nĩ araia. No ndereba ti kũiya, nĩ gũtunyana.
ngari ĩno yothe rĩu nĩ rũgamio andũ othe megate macuke nĩ tũgũtigwo tũgĩbanga na nĩ wekaga nĩ kũweta Kenya tondũ Simon ngwenda ũnjikũrũkia o ngathĩti ĩno ya People Daily karatathi na kau ka namba 4 tũthiĩ harĩa magũrũ-inĩ tuone ũrĩa Akenya marauga kana mawoni mao na kũratuĩka Akenya rĩu nĩ magayũkanĩte hakinya nĩ ũhoro ũyũ wa gũkorwo tũkĩhagũra deputy president kũratuĩka 41% ya Akenya nĩ mara support gũkorwo ekĩeherio gĩturwa-inĩ na 38% nĩ marabingana na ũhoro ũcio wa gũkorwo na gwatuĩka majority ao nĩ andũ arĩa maragi support President William Ruto na kũronania nĩ wathuthuria kana poll ĩrĩa ĩkĩtwo ĩraririzwo kana ĩrarekeirio mũthenya wa ira kũronania atĩrĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa marĩ Azimio la Umoja Kenya Alliance leader arĩa maragi support Raila Odinga arĩa mamũvoteire hĩndĩ ĩyo 54% nĩ mara support impeachment ĩyo kana gũkorwo deputy president akĩhagũrwo na warĩa hihi gĩcunjĩ kĩa 34% kĩarĩa maikĩtie kura magaikĩria mũndũ gwĩtwo our president William Ruto na Gachagua 34% nĩo marakorwo magĩkorwo makwenda kainuke na gwatuĩka kĩndũ gĩgwĩtwo mwena wa Kĩrĩma tũtirekereirie deputy president mũno tondũ hihi nĩ arakĩoneka ta kĩrĩ na support no overall 36% arĩa marenda mũndũ gwĩtwo deputy president ahagũrwo marauga nĩ unfairly attacked kana maũndũ marĩa mothe aigĩrĩirwo matirĩ na magũrũ na nĩoneka tarĩ hihi ũndũ wakorwo ũkĩmũhatĩrĩria no gĩcunjĩ gĩa 35% kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ athiĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ukabila ethnic discrimination na maũndũ magwĩtwo kwaria ũru kana kĩndũ gĩgwĩtwo hate speech no rĩu ũthuthurio wekwo kũratuĩka Akenya mena kĩndũ gĩgwĩtwo mixed signals ati matirĩ na tũtingĩrwo twĩ haha kana twĩ harĩa na nĩ ũndũ ĩrĩa yumĩririe hĩndĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo public participation ĩrĩa nginya deputy president mũthenya wa ira akĩaria it was a shoddy job na ngwĩre public participation number 1 nĩ irekire wega to nĩ backfire kana nĩ ĩramagarũrũka yes na marona ũguo nĩguo ngiraũndi ĩrauga kaũndũ kangĩ nĩ wega ũguo kũrario ũhoro wa motion ĩno nĩgetha mũgĩkũyũ ũrĩa wathurĩte Kenya Kwanza akarakara nake ũrĩa ũtathurĩte Kenya Kwanza warĩ na Raila nĩ mũrakaru onake tũrĩ arakaru ithuothe rĩu andũ othe rĩ ũtirĩ gwitũ kwega no maracoka marauga atĩrĩrĩ wait a bit eterera hanini ona akorwo mwana ũyũ witũ nĩ tũĩ ti mwega no kidogo no tũkũnyitĩrĩra na nĩ tũĩ nĩ mũremi rĩu ũtigane nake tondũ rĩrĩ we mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩimpeachwo na mũndũ ũrĩa ũremetwo nĩ wĩra nĩ Ruto mũndũ ũrĩa incompetent nĩ president mũndũ ũrĩa ũtarutĩte wĩra nĩ president mũndũ ũrĩa wanairwo rũhiũ nĩ president Gachagua nĩ twakĩmuonire hau ona tũgĩikia kura rĩ nĩ twamuonaga tondũ herĩtwo Samuel na ũrĩa makĩrũgamĩte nake koguo ithuĩ tũgĩthura rĩ twathurire mũrĩ inyuĩrĩ rĩu we nĩ wacoka wakinya kũrĩa mũndũ ũrĩa tũtathurire rĩ wamuoya wamũikia thirikari-inĩ nĩgetha mũcoke mũhũre nĩ ũrona Azimio la Umoja nĩyo 54% marenda 54% nĩ matirenda ũhoro ũcio marenda Gachagua ainuke nĩgetha makĩingĩre thirikari-inĩ warorwo nawe wĩ mũgĩkũyũ ũkarora ũkona atĩrĩrĩ na Gachagua nĩ aranjĩrĩirie kuga one man one vote kakorasi tũiguaga twanakorwo tũgĩkaigua tũgagakenera yes okay nakerwo atĩrĩrĩ we mũthuri ũgwĩtwo Gachagua rĩ ona ndũrĩ mwega watũrumĩire Uhuru ũkĩmwembarrass nginya kũrĩa Kasarani kwanja akĩhĩtithio akĩmũconorithia akĩaria nginya kwĩna ageni na nĩũĩ maũndũ mangĩ tũtiaragia kwĩna ageni mambe mainũke rĩu niĩ na Nonsicia ngotuma na kĩũrĩa tũkũranagia rĩ tũrania ageni mekata akĩaria na agĩka ũru mũno na haha mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa mũnyite tondũ na inyuĩ nĩ inyuĩ mũrahũthĩrwo thaa ici kũembarrass Gachagua
muthenya wanyu na ni urikia na tumacokia haria coast haria mundu eragwa atiriri ukiona mwenzio ananyolewa chako tia mati ona haka mai ijongwa your next haka mai tungieheria Gachagua ri nungi watigara mundu senior true niwe Litiwe majority. Litiwe ijongwa. Yes. No majority leader. Na no ararehe debate ino. Onawe chopping board. Tuthiangite. Tuthiwe Kimani uyu warehire finance bill. Onawe uigirirwo chopping board. Koguo ri na Mugikuyu no urahuthirwo kuhura Mugikuyu. Na nikio ronire guku central na Gikuyu makirugama na Gachagua ona matamwendete tondu Gachagua ti alternative ya Uhuru. Ona matingihanana ona matikuhaniriirie ona hatire character ona imwe mahanainie urona Gikuyu makirugama na mwana wao marauga mutikahutie Gachagua ti tondu ni mwega muno aca ni tondu ona twamurora aracokire aratuconora araruma nginya mami witu areka maundu moru no riri hakinya handu hangiri tigana nake all right tugethi na mbere guku thiini wa Kameme TV of course twagithathaura magatheti tukirora maria magikirwo uritu thiini wa gatheti citu rucine ruru rwa umuthi na ngai kurigania tugethia na mbere wina kanya ga kwihotanira Shekeri no ukorwo wi muhotani hara thiini wa *317 hash coke wikire between 70 to 1000 Kenyan shillings wicagure between box number 1 all the way to box number 5 ukorwo wi muhotani wa Shekeri shiringi 500 ona nginya 1,100 na ukorwo wi muhotani *317 hash wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings no shagore between box number 1 all the way to box number 5 ukorwo ukihotanire rucini rwa umuthi rikana rina hotani ana au ukorwo nginegereria na wahota gukorwo no kwihotanira thiini wa ikereka riri kana ria keri kana ria gatatu kana ria kana kugugeria munyaka waku you never know kana no gukorwo ugikihotanira o tugithiaga na mbere na no gukorwo kunegeria Shekeri icio. Now Span Institute of Technology reu makenda muturire wa mwana waku ukorwo kigaruruka tondu muturire ni ucenjetie na no he mwana waku kothi egwiteithia nayo thiini wa muturire wa mwandikithia kure Span Institute of Technology College ya Kiriwe mwena wa Murang'a County haria Keno kwina kothi ta Medical and Health Sciences, Hospitality na Tourism, Electrical Engineering, Catering na Accommodation, Hair and Beauty, Fashion and Design, Artisan na Craft courses ta welding ni kwa gushinirira Electrical, Mechanical, Tailoring na kothi genyingi arutani ni qualified igiranio ni Shanek mena hostel shiana kenaire tu na ni mathomithagia full time part time na kurigana na mathaa maria ungia na makwagirire nginya weekend na mena equipment kana mitambo ya kiriu kugukuma kuwite yari gukorwo kiingira thoko ya wira nigetha wike artisan course ni kindu gigwitwo D- ugubatara nigetha wike kindu gigwitwo certificate courses ugubatara D kana D+ diploma nayo ni C- guthie na iguru me haria Murang'a Keno County haria Murang'a County Keno na mita 100 kuma OJ Restaurant mahorera thimu kugerera 0708734848 0708734848 ni kindu gigwitwo Span Institute of Technology hub of skilled hands and innovative minds. Antogaithie na mbere ni ngatho ni wothite na mbere na guikara thiini wa mutambo wa Kameme TV kuria mwena wa Facebook akimuona no tugithie na mbere gukorwo tugikirora maria mekirirwo uritu thiini wa gatheti citu gwenda tuhutie rugano rukiri na baithano nigetha tukorwo tugikirora ngano ingi rurakihutia ohoro wigie mundu gwitwo Cleophas Malala uria uragithiete kuria igoti nene High Court gutwara order ya gukorwo impeachment kana kuhagurwo kwa mundu gwitwo Deputy President kana motion niyo igiteanirio na muthenya wa ira undu cio wake kana ndekithikiru ria kenera atianirio ni High Court Judge Bahati Wamuye uria rakiugire ati ahoro cio ni gukorwo githie na mbere na ni thutha wa alio gukiuga ati kure National Assembly na Senate makoro magiteaniria 18 matters kana maundu 18 maria mafairetwo kure thiini wa magoti matiganite thiini wa bururi witu maria marakihutia kindu gigwitwo kuhagura mundu gwitwo Deputy President Rigathi Gachagua koguo undu uyu ni uteanirio na koguo ria tuka it's a
another blow kana hihi nĩ igũtha rĩngĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo deputy president tondũ korwo hihi ũhoro nĩ ũrakĩhĩtũkirio igoti-inĩ ingĩ rakiugire akĩambe atige gũkorwo agĩkĩhagũrwo no ũndũ ũcio ũragĩkorwo ũgĩgĩteanĩrio. Cleophas Malala nĩ arageretie. No, Cleophas Malala nĩ arageretie. Na mũratawe wa Gachagua. Na ũrore kũrĩa tũrĩ. True. Kenya. Tutirumagĩrĩra court orders. Koguo nakorwo Tom and Jerry nĩ maraheirwo court order. Nĩguo. Ũhoro wa impeachment no ũngĩathiĩ na mbere. No ũngĩathiĩ na mbere. No ũngĩathiĩ na mbere tutakĩrũmagĩrĩra. Wow. Especially kwanza mbunge yugaga atĩrĩrĩ. O nĩ mahetwo watho o ta wa igoti. Koguo rĩu nĩ mangĩathukania maũndũ marĩa maratua na marĩa maracira matiagĩrĩirwo nĩ gũ-interview onamo nĩkĩ nĩ igoti. Noguo nĩguo maugaga although ithuĩ tũkĩũĩ mwena ũyũ ũngĩ judiciary akoragwo ya bita nĩgetha tũngĩhĩtania na thirikari rĩu ĩno impeachment nĩ gũkorwo ĩgĩtũtetera nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũtũtetera. Na ũrore wone impeachment ndakwĩra impeachment ĩno ti legal. Kĩwatho tĩjĩtĩkĩrĩku. Okay, no ĩkorwo haha na haha. He watho tondũ nĩ gũkĩrĩ watho wa impeachment na yambagia mbunge ĩcoke ĩthiĩ Senate. Na ona wakĩ impeach rĩ ona akorwo nĩ ũrakĩrwo ndũkahold public office rĩ wĩna right ya gũthiĩ igoti-inĩ kũrĩ o abita ũyũ akiuge kana nĩ kwarũmĩrĩirwo mĩtaratara. Ĩta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Kawĩra Mwangaza aragĩkire. Ona ambĩrĩria kwĩ Wambora. Yes. No ũririkana Wambora impeachirwo maita maingĩ mũno. Na nĩ arĩkirie mĩaka yake 10. Akĩimpeachagwo tondũ nake impeachwo akaguthũka igoti-inĩ. Igoti rĩarora procedure rĩkona na facts na maũndũ macio rĩkauga aca agacoka wabici aruta nginya akĩrierectwo. Nĩ athire arĩkia tamu yake ya mbere rĩ mĩaka 5 rĩ agĩcoka andũ a Embu makiuga mũthuri ũyũ nĩ arutĩte wĩra makĩmũcokia wĩra. Koguo rĩ ona Gachagua arĩ ona chances icio. No move ĩno ya kũ-impeach Gachagua nĩ political. Ĩna kaũndũ rigo kanini mũno mangĩ nĩ ũteti mangĩ nĩ kũhahatĩria ukarehe ciana ukarehe mutumia ukarehe nginya neighbor ona ndĩronire akĩherera nginya brother yake you know no nginya ingĩrarehire maũndũ maya nginya njũria Gachagua kai brother yaku araigua no wega tondũ nĩwe ũraria you know akamwĩra pole sana aiga nĩ ahera kũingĩra ũteti. Na haha nĩho ngũkwĩra atĩrĩ harakinyire handũ rĩu nginya Agĩkũyũ marauga wait a bit tigana na mwana witũ. Mũndũ magĩtuĩkire mbogo. Na hena handũ harahana tarĩ kweherio tũreherio tarĩ distraction. He ũndũ ũrekĩka. In fact nĩ ta warie tondũ harĩa ngathĩtio rĩu hau page namba 5 harĩa kĩanda rĩ NARC leader mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Martha Karua araiga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa kweheria deputy president it's a diversional tactic kana nĩ kuogomio tũrogomio hihi tũtiga kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Agakĩũria atĩrĩrĩ kwĩna thirikari ĩno nĩ violate ihoto cia ũmũndũ. Economic sabotage ni economy nĩ nyenyanyu kũndũ nginya deputy president wewe nĩegenia ũguo wakiuga nĩ araugire ũhoro wa gĩthomo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũhoro wa ungumania. Koguo surely nama aroria atĩrĩrĩ gũkorwo tũkĩ-impeach deputy president kahinda-inĩ gaka rĩ ĩyo nĩyo priority nama. In fact nĩ arĩtie nĩ mĩario harĩa ngathĩti ya People Daily karatathi namba 5. Koguo akiuga atĩrĩrĩ it's a diversion tactic nĩ ũndũ ũcio akiuga he kiugo Gachagua arahũthĩrire maita maingĩ. True. Kiugo gĩtagwo nonsense. It's nonsensical. Nĩ kuga haha rĩ ona inyuĩ mũtireciria. Thirikari ĩno nĩ failed. Nĩ gwĩte kĩgerio. Ndiũ nĩ mũini ũrĩkũ ugaga wa gwatua thĩ. Ndamenya rwĩmbo no ndiririkana. Ndamenya rwĩmbo. Nĩ mũgwĩte. Haya andũ nginya macinani Wanjikũ aroria atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa mwathurirwo mũtirĩ wĩra mũndutĩire. True. Mũtirĩ gabarabara mũnjakĩire. Ndĩrona mũtumia akiuga atĩrĩrĩ the bottom up ena gatũina mani
anyite maguru amwinamanie muiye mbeca na finance bill ya 24 atite pesa gai magoti maiguru yeah gutengerio kuiguru kindu giothe wathi kwihutiriria na matindaga magitwira atiriri by the way true nonsense ati ni maguithirie mutu na ithuĩ twarimire mbembe nĩ ya mutu ũgwe ati hau nĩho mehocagia cost of living ti mutu mutu ona nĩ ithuĩ twahanda cost of living nĩ maũndũ maingĩ mũno component iria ciĩ thĩinĩ wa cost of living nĩ nginya maguta maya tũnyuaga na fare ĩrĩa ũrĩhaga ũkiuma gwaku ũgĩthiĩ wĩra ũguo rĩ ma reduce cost of living ĩtuĩka nĩ mutu na nikio urona riu Wanjiku akirakara na haha niho riu Karua arauga atiriri muratu twaro nigetha tweherio to ukorwo hihi kindu kingi kirendio ndi murendirie hana no korwo nginya SGR tito as we speak tukihugura ri pot true nona uguo no korwo he undu nginya no ya health ri ni urona andu maraingira thibitari makaingatwo ate gutiri kurugamirwo ni toria turaturaga na NHIF igakwira ndi gukava kina na kina ni ta warihite ukavwo nuthu na hindi no ri urihite nigetha ukavwo we na nginya dependent yaku aria magutegemeagira haya wathigwo uria gwa githomo na ni wagwetari tutiri turamenya wega kana junior secondary ina irathi njiganu na ndo nginya ndona na ni njuri rugano hitwo tuhota kuona mathandio kana tukuruhutia rwi thiini wa ngatheti ya The Standard gukiuga interns aria mekuria thiini wa kindu gigwitwo intern struggle to apply for TSC jobs na umenye nginya ni twina kindu gigwitwo new model funding ya githomo onayo itumite arutwo ingi muno mage gucoka nginya thukuru itari ratuika affected no menye twi third term nonsense that term ni kuga atiriri kwina transition irathira mweri uyu kwina transition kwi kigerio kwi andu marauma nathari maingire grade 1 kwina kigerio kireko grade 3 national gia guthie riu kiria grade 4 kwina kigerio kireko grade 6 kapsea actually mukugwiciria marambio muthi and all the best to the candidates ona korwo thirikari yanyu ni muguithitie all the best na muhituke kwina kigerio gia form 4 KCSE kiria kiagiririe ni kwambiriria thutha wa macuja tondu mweri uyu wa October tukona public holiday igiri ni kuri ria twetaga Moi Day tene iretwo mazingira no ya 10 no ya Thursday iretwo atia yari Moi igiuka I think huduma niguo igicoka riu igiuka mazingira niguo andu makahande miti na makorobia tucoke riu tucoke macuja ira 20th na ni karuga koguo holiday cia tuika ithatu ikaruga atia Sunday kuwe yakoro ni karuga Monday hau tukoro riu icio ni holiday ithatu turario horo acio no hau uguo niho igeri ici ireka atia kigerio kiria tutari nakio ni kia class 8 tondu 8 ya mwisho ni yagithirire secondary no nginya haha turi tutire turamenya kana grade ino 9 tukumienda primary kana tukumienda secondary kuri andu mara advocate domicile primary na kuri andu mara advocate ithie secondary nginya athuri a kiama marauga ona ciana icio itikarue mwaka uyu cikarua mwaka ukite ni undu wa transition no riu umenye twi thiini wa confusion koguo muciari ndaramenya mwarimu ndaramenya na arimu already ni moete mbeca cia development CDF ni meritwo make irathi thirikari ni yugite ni gwaka irathi no gutire ndururu uguo tiga muciari urutite gutire thirikari ikirite ki mwena wa thirikari gutire mbeca ciikite te cirutitwo na haha ni ta kwenda murenda ku waste generation we haya maundu ni maingi muno no ngwenda tukihutie tondu mathamite magithite na ihenya muno ngatheti ya The Standard hari karatathi ka mbere uri horo uri ugikuitwo no gakiaria gwekirirwo muno makiria
ni horo wa kindu gigugitwo uhoro wa deputy president Rigathi wa Gachagua na gukorwo agikimpeachwo na uria gugithie na mbere umuthi niguo agitanyite gukorwo kana ona mawakiri make he ngathiti kuheanite mawakiri maria mothe megukorwo magikimu represent mawakiri maingi muno matongoretio ni mundu gwitwo wakiri Paul Mwite ucio no gukorwo agithie na mbere kana no gukorwo agitongoria mawakiri. I guess they are like 20 yeah 20 lawyers ni megukorwo magitetera mundu gwitwo deputy president na rugano ruru rukigie arimu ni twakihutia kana interns aria maragi struggle ruhara page ya keri gode tuhutie rugano rumwe tu na ni joni rukwitwo ginya ngathiti ya People Daily rwa mundu ugwitwo governor wa Wajir Ahmed Abdullahi niwe urakioiro giturwa ni aroire giturwa na Council of Governors nita yathire kihwererekera ndituirie hinya ni ndikiwe kana hihi ni undu wa UDA gukioya no mati mwena wa rimwe andu a UDA mathia atiriri ona akorwo ni urona kwina mahitia thirikari-ini we ndurenda kwaria tondu already wi thiini ona andu aria mambitie kunegena guku uguo ri makarigwo ni uria mekuga tondu wi thiini wake wa thirikari wa iguru ni ndinona achievement ona ni akiaria muthenya wa ira ni araigire ni makinyukitie makinya fulani ona ndinona handu ateteire ati devolution no kwi maundu matari matwarwo mashinani maundu magirirwo ni gukorwo me devolved no matwarwo mashinani na maundu matari maheanirwo mbeca matwarwo mashinani ndanaria no araigire National Treasury ikoretwo gikimahaice keri tewe ndina mahe 385.4 billion araugire ri thutha mutheri miaka iyo yothe kuma riria athurirwo ri ndaritie uguo ri wa iguru no achievement riu ri matingera thurire G7 ya atumio the governors iyo ni obvious no ugithurana ri ndwarorete ukona rwathurau ini ona korwo no achievement njega ya voter ti ya iguru ya voter ati voter ni ararorire arona ni turi thuraga atumia aiganu na nikio wigua gukirwa atiriri ona iti ici 47 cia women representatives no cieherio tondu kuria mashinani atumia mana thurwo na to central ona kundu gutiganite atumia mana kate mana thurwo gutiri kundu region itathurite ginya kuria waturukana na Samburu ni mathuraga kwina atumia mamarugamirire na magathura ginya governance acio riu rakiuga mugwanja uguo ni kuga atiriri voter we mwenyewe ri ni atuire itua ni arithuraga atumia uguo iyo ti achievement ya COG riu ndira hope Abdullahi ri ni eguka na athondeke paper ya kuga kwina maundu matigitwo national government magirwo ni gutwarirwo Wanjiku kuria mashinani na maundu maya magitwarwo mashinani marumiririo mbeca to gutwarwo ni marumirirwo na funding niguo na ndakiona ni egukorwo agikiteithiririo ni mundu gwitwo governor wa kuria mwena wa Nyeri Mutahi Kahiga gatigitie miaka igana arikie tamu ciake igiri kuo ni matirithanio ha megutirithanio na gitige kunegena muno tukiona wira tondu andu aingi ni kunegena manegena yega kumura TikTok no wathie wira na wona ngocia ndaici rimwe no rigagwo atiriri governor arona mathaa maigana ma guthie TikTok ni maekuo mundu uyu wina mucara urarihwo ni taxpayers ni ta uria turagia thigari bara ngurihite mucara nigetha uke uni haras niguo na ni ndihire igoti ndacoka ndagwa bara ucoke we uke undugamie wanjiririe kuni haras koguo andu aya othe mundu aremwo ni kuruta wira ni auge no gwiciria hitukihekwa ni gukuruta tondu ino ni agicokire mwena wa ODM mundu gwitwo Abdul Sinetho twa mwena actually thirikari ri ona ministry iria nene noru ri ciena ODM but hatiri kindu mari marauga gika make sense matiraria maundu mera kuria bari makirete uguo na ngwire u tondu nake munene ahana atia ahana uguo
Agĩkorwo mũnene waku nĩ failure ndũgecirie we ndũgũtuĩka failure. Ndio Simon tũtigĩtie ndeka cigana tondũ nĩnyuĩ mathaa maitũ namo nĩ magĩthirĩte mũno makĩria ona nĩ mathiru no ngwendaga mũndũ ũrĩa ũtũgiĩte nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũ-impeach. We are impeaching the wrong guy. We are impeaching the wrong person. Mũndũ onaga akiuga just in case the deputy president angĩimpeach no tũgĩe na strong opposition tondũ no akĩona tũgĩe na opposition. Ekũriganĩra thutha wa kiumia kĩmwe Agĩkũyũ. Tũhinge na nuthu second nĩgetha Simon akanyingate. Twĩre Gachagua atĩrĩrĩ rĩu wĩna ihinda rĩa gũthiĩ kwĩ-defend. Today is your D-Day. Tũhe ũhoro wothe. Gĩtaũ. No tũhe kiumbũro. True. Nĩgetha tũmenye what are we dealing with. Bivu na mbichi leo nigetha tumenye no turadeal nake. Okay. Right. Chere mũru gwĩtwo Zack kijana wa mwarimu tugĩkimũrĩka marĩa magĩkirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti citũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gagĩtwo Nonsizi Mwari wa Ng'ethe tũgĩkorwo tũgĩkĩguũria magathĩti tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ ikereka rĩa Kayũ Karũrĩ kahinda gatakĩrĩ karaya nĩgetha tũkorwo tũnyitana na mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo no ngĩcokereria nĩ gũkũnengeria ciringi 100,000 kana 300,000 harĩ thĩinĩ wa *317# wĩkĩra between 72,000 Kenyan shillings wacagũra between box number 1 all the way to box number 5 no wacagũra box iyo wakorwo kĩrĩ mũhotani wa cekeri icio cirĩ hau thĩinĩ na no ũkore nginya ciringi 500,000. Twambe tũkunde tũmaĩ tũgĩre nditi tũikĩrie tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti thĩinĩ wa ikereka rĩa Kayũ Karũrĩ ngakũria na njĩra ya gĩtĩo ikare mũtambo-inĩ tũracokereria kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia